But these ones, these are the fundamentals. Yes. Ndamenya ũraiga thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. Ndamenya ũraigaga na nĩ rwĩmbo rwahitire mũno. Mũno. Rũkĩmwambatĩria thĩinĩ wa ngathĩ ya rwĩmbo. Yes. No ndiĩ ndahota ku understand wega. No ningĩ njiguaga nyĩmbo iria hitha wona ndũmenya ũrĩa ciugaga ta rũretwo mwaki. Rwatuĩka rũreroragĩrwo nginya kũrĩa. Nĩ rũrathakwo nginya rũraya. Atĩ rũraya nĩ rũrathakwo. Watuĩka atĩ rwĩmbo rũu rwa igũrũ mũno, no ũngĩthikĩrĩria wethe content ũrũringithanie ayondo yakwa ũringithanie na nĩ wĩkĩte magegania. There is nothing. Yes. No, that is not my kind of music. Ati no, thamire. No, that is not kind of my kind of music. It's the top. They are up there. Yes, they are saying it's eating to eat. What gods want? What is this that the gods want? God, not the God, but gods. Wanatakanga nini wale? Wale mizimu, lakini no kaundu kagiaga muno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro sometimes. Na nĩ mũikarĩre wa mũndũ na mahinda macio marĩ ma tene. Kũringana na the stories that we read in the Bible. Yes. Tondũ ta rĩu ũngĩrora mũndũ ta Jakubu rĩ. Jakubu ũngĩrora ga-story gake rĩ, karĩ intriguing. Yes. Tondũ wambe ũmenye Jakubu ambĩte akagũra kĩndũ gĩtagwo origithathi na ndengũ. He swindled. Yes. Kĩndũ gĩtagwo origithathi. Na secondly agĩcoka agĩthiĩ harĩ ithe. Wanyita athiĩ harĩ ithe rĩ akĩĩkĩra maguoya. Tondũ he was not the first born. Yes. Agĩkua kĩrathimo. No rĩu harĩa njiguaga hanĩchochete wega rĩ, na ona ta ndĩraheciragia hwaĩ rĩ, ndĩrakira ndĩrona thĩinĩ wa thĩ ĩno. I don't know. You can imagine nĩ wathiĩ na wera ithe wa mũndũ atĩrĩrĩ, tuge for example nĩ gwa Stacy. Wakora kwĩna Stacy na kwĩna kairĩtu kangĩ. Wera baba wa atĩrĩrĩ, niĩ mũirĩtu ũrĩa ndĩrenda rĩ, ndĩrenda mũirĩtu ũyũ. Ũyũ nĩwe ndĩrenda. Nĩ tiguo? Haya. Kwĩra rĩu tondũ kĩrĩ na mbũri cia kũnengera rĩ, na ũkĩte wĩ moko matheri rĩ, ũgakũruta wĩra mĩaka mũgwanja. Nĩ tiguo? Nawe ũkehũrithania, ũgatahagĩra mbũri maĩ, ng'ombe ũgacihe maĩ ũgacitwara rũĩ, ũkarĩmaga mũgũnda ũcio wĩ kũu, o ũrongoreirie mũirĩtu ũrĩkũ? Ũrĩa. Nĩ tiguo? Haya, sawa. Mĩaka mũgwanja geka atĩa? Ĩgathira. Inaisha. Wagĩthicoka he mũthĩ ũrĩa ũrabani ũkamwĩra rĩu rĩ, niĩ ndeka mathabu makwa ndauna njara rĩ, niĩ nĩ ndĩrona rĩu kuma harĩa twambanĩrĩirie na nginya rĩu haha rĩu wagũkorwo kĩnengera ũ mũirĩtu tondũ ndanina mĩaka mũgwanja. Nĩ ndanina mĩaka mũgwanja rĩu nengera kĩ mũirĩtu. Nake baba agakwĩra hatirĩ na thĩna. Mũirĩtu nĩ gũkũne. Nona Saturday. Saturday nĩguo ngeka atĩa? Ngakũnengera mũirĩtu. We ndũkanakorwo wĩna wasiwasi. Wĩna wasiwasi. Na kĩmũtugo kwarĩ atĩ wanengerwo mũirĩtu ũcio rĩ, wathiaga mũkarara nake. Kĩmũtugo wa Yahudi by then. Tondũ nĩ wanengerwo na nĩ warĩkia kĩndũ gĩtagwo nĩ ta kũracia aracagia. Nĩ warĩkia kũmũrutĩra wĩra. Nĩ warĩkia rĩu kwĩheana nĩ ũndũ wake. Koguo geka atĩ ũkanengerwo na nĩ hakoragwo na igongona. Koguo rĩ mũthuri agathondeka kanyamũ. Nwanyita agathondeka kanyamũ mũngĩgĩkunda na ĩkamũthabibũ mũngĩkunda na agathĩnja na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu ũgagĩetera mathaa ma hwaĩ-inĩ ũgathiĩ ũkaingĩra kiumbu gĩaku kũrĩa wĩrirwo mũirĩtu nĩ kuarĩ. Kũrĩa wĩrirwo mũirĩtu arĩ weterere mũirĩtu nĩgetha ũreherwo ũrĩa ũrahikia. Nwanyita ũreherwo mũirĩtu. Rĩu rĩ wambe ũmenye atĩrĩrĩ rĩrĩa nĩwe warĩ mũkũrũ. Nwanyita na nĩoĩ atĩrĩ nĩamenyaga wega tiwe ũrutĩirwo wĩra mĩaka mũgwanja. Koguo she knew, outright she knew atĩ tiwe ũrutĩirwo wĩra mĩaka mũgwanja. No rĩu rĩ wakinya nĩ kũneanwo kwa mũhiki rĩ, gathuri gaka kaneanire Leah. Kaneanire Leah. Nwanyita kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩyũragia nĩ atĩrĩrĩ, Leah araire ũtukũ ũcio nyũmba ĩyo atĩa atekuga tiwe. Au nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mathaa 24 ũgopa wake etha tu onokorwo nĩ mathaa merĩ ũthiĩ rungu rwa mũtĩ wĩcirie ũhoro wa atumia ndaririe Rwanyita na nĩ aramenya wega, nĩ amenyaga ũyũ arutagĩra wĩra ũũ. Nĩ aramenya wega mũno. Akamenya atĩrĩrĩ
no menya terere something else that you also need to know. Yes. Tikuga ati atumia airetu aya no nginya mangia hikirio ni Jakubu. Asa. There were other sweeters. Yes. Mangia yumirie na mahikia ki. Muiretu ucio wa mbere. Ucio mukuru wetagwo Leah. Ona kono gutuika yari na maitho mekaga mariraga. No anyita. Yes. Ni hari na sweeters agi. No kiuria kire ndiuragia ni atiriri. Kata utuko mugima. A whole night. Yes. Ona ntukiugia atiri magingira urire thaa thita. Ona ni thaa inyanya. Cio tuko. Yes. Kai manyuite atia. I don't know that people. Labali. No rĩu mũirĩtu ndũĩ nĩgetha atuĩke nĩ aingĩrio kũrĩa ona kwanyuĩte atĩa rĩ. No nginya korwo nĩ makĩambĩte gũkĩaria na ithe. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hatirĩ na thĩna nĩ marĩtie na ithe. My question is kĩũria kĩrĩa they are hideous. Yes. Egwĩ kwĩ andũ mahana tukutuku. Tukutuku ona ndũkona ndereba wega. Ona kũingũraga cicio ndũmuonaga wega. Ndũmuonaga wega. Kwanja arotio gũkuonia atĩ arenda gũthiĩ mwena ũcio. Wonaga guoko gwĩ gwika. Nĩkuo acomoraga. Gũkuonia atĩ arenda kũingĩra mwena ũrĩkũ. Mwena ũcio. But you tell me ta kira wecirie ka story kau na context yo na hĩndĩ ĩyo no mũthĩ ũyũ. Ũnjĩre for a whole night. Yes. Nĩguo. Nĩ gũkira kirĩte. Etereire rũcinĩ. Na kyo gathuri gaka getagwo Jakubu ni undu wa excitement. Ndekire kindu getagwo Kenya muno ekagwo mundu akigura migunda. Due diligence. Ora kamonyoteire. Ndwirwa gwike due diligence. Yes. Wambe ubare wega umenya kana ucio ni urarutagira wira. Urokera rucini kwera muthuri uri ungi ati wanjika atia. Arabu rĩ na mũingĩ ũcio ũroria atĩ wanjĩka atĩ hau akirĩte ki. Yes. Ndũĩ nĩ angĩ akĩaririe. Ona akiuge ona nĩ mũrahĩtirie mũno nĩ kũhe mũthabibũ ndĩra break. Na ndakwĩra by the way mwena ũmwe nĩ gũkoragwo na criminals aingĩ gũkĩra mwena ũmwe we ũkarega. Because that was criminal. Yes. Criminal. Yes. Na nĩ Leah na nĩwe mũkũrũ. Na to nginya angĩahikirio nĩ Jakubu nĩ angĩethete onake mũndũ ũngĩ sweet ũngĩ tondũ Jakubu warĩ kũ nĩguo tondũ we nĩ onete Rachael tondũ we nĩ aigaga akaiga atĩrĩrĩ ona mĩaka ĩyo mũgwanja rĩ no ũkorwo ndaragia Jakubu nĩ aigaga akaiga wega na ngwĩcia nĩ aikagĩria kairĩtu karĩa nginya kĩrĩa mĩstari. Yes. No ta njĩra a whole night twaria ũhoro wa mabiũ. Na ndauge tinie tinie tondu ringi noko gukiri nduma na gutia kiri ndwagitikiritio guikorwo utheri-ini. Ndwe no akimwire na akimwire riu ri no menya ni nie ndaneanwo ndi baba. Na tini urarutagira wira koguo riu we menye uria gwika riu kamundu kau kaimanire kuhikia atumia acio mari eri akiruta miaka ĩngĩ mũgwanja no thanjĩra mũndũ akirĩte ki. Yes. Na mwenake nyũmba ĩmwe na to nyũmba ĩmwe hau tondu wanengerwo mutumia waku wike giko kia uria ungika na mutumia waku. Yes. Koguo akirite ki ndagiaria ndaratheka ona ungimwegeka ahorerete tu. Ũkĩigua mũgambo ũcio ti ũcio. Ũkĩigua ti ũcio. Tondũ rĩu angĩkorwo ndĩraruta wĩra kwanyu mĩaka mũgwanja koguo maũndũ maku maingĩ nĩ njũĩ. Exactly. Tondũ nĩ ngũrongo nĩwe ndongoreirie. Ndĩraruta wĩra ngũrongoreirie. Yes. Yes. Jakubu endaga kairĩtu petit. Yes. Ti mũndũ ũrarĩra maitho. Akũmbirwo nĩ gathuri kau. Konimani ya mbere mtapeli wa kwanza katika Biblia. Tawaravani. Mtapeli. The father of all conman. Yes. Nĩ ũcio. No na ũgacoka ngeuria atĩrĩrĩ nake mũirĩtu ũyũ ndararia ndaugire tini ndaugire ona ndaigire ona ndaririe. Yes. Ndĩona ngĩko nĩ kũrwerwo nĩ ithe waingĩra kũrĩa nĩ amenyaga ũyũ arutagĩra wĩra ũũ. Maũndũ mangĩreke ngwĩre nĩ maguo gũtũma ũgetigĩra to thĩ wika rĩu ũkambia gũikũrũkia maũndũ to specifics. Yes. Ũkambia kuona nĩ atĩ ũngĩkwo. Angĩkorwo mũndũ by the way nĩ ekũhika na tiwe ũkũhikaga
na agakiraki yes na nginya gugakia rucine muthuri ucio ageta muthuri ucio ungi akamuria Wanjika atia akamuria woi utuko mugima ni atia Wanjika aga Daudi agorire Jacob agorire mugunda tekete due diligence ndekire due diligence nake nakaruka mukora kangi akihanda itoka njira ya rũĩ ni waguo gwika due diligence ndinge ngarigwo atiriri kaita wowe wahoretio atia nginya mũndũ nĩ ũkĩroraga no warare ũkĩigua atĩrĩrĩ ũrĩa we wĩ mũndũ waku rĩ gũkũ aimbĩte ndũrĩ waigua aimbĩte kũ wahutia ũgakĩhutia kaigua na taĩri ona korwo ndũrĩ wahutia rĩ ndũĩ nĩ ũgũgĩcirĩria kĩrĩa ũrareherwo ndũĩ na mĩaka 7 mũthuri mũndũ ũcio nĩ ũmũthomete mũndũ ũcio nĩ ũmũĩ ũrakĩruta wĩra kwao kwanja ũtiga ũguo akũrĩte ũmuonete mĩaka 7 koguo okorwo arĩ 14 21 rĩu yes koguo nĩ ũkoragwo ũkĩmũrora nĩ gĩthũri gĩake ũrĩa kĩigana yes tondũ nĩ ũrona ĩni tondũ wa maithe tu wa rũthiomi ĩni koguo na wathiĩ harĩa hakiri ciaku na onawe ũyũ akĩnengerwo mũthenya aranengerwo rĩ ndigwĩciria atĩ nĩ wathiĩ atĩ ikare thĩ hau na Labani atĩ marĩe mũthabibũ gũkĩe tondũ akĩnengagĩrwo ũtukũ Bibilia ndiugĩte atĩ nĩ gwakĩire ĩhĩ ona Bibilia yugaga atĩ kwaroka gũkĩa yes nĩguo etire Labani akĩmũria mũthuri wa Wanjika atĩa etambũrũkia wega rĩ na ndanenga due diligence nĩguo aroka kũria Wanjika atĩa athire gwaka nake akĩnengerwo thururu atiarĩ kwarĩrĩria akĩranĩria nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka due diligence ũrenda ũrĩa ũguo tũtingithagio ũrĩa mũkũrũ ũrĩa mũnini mbere ũrĩa mũkũrũ rĩu ethe okorwo nĩ ũramwenda wambe ũmenye nĩ wagĩa mũtumia outright rĩu secondary woe thururu yes na mbũri ciakwa ũkarĩithie rĩu ningĩ agĩcoka another 7 years wendo scam nĩ warithania scam njũru biũ yes ta ũrĩa gathuri gakũnengera kĩrĩa ũtekwenda gacoke ningĩ still gakwĩra ĩhĩ no ke mwanake ũcio nake au nĩ handũ baithe hena ciũria nyingĩ mũno cia gũkũyũrio ona ũrĩa maũndũ tũmoĩ thikũ ici yes ndũngĩtuĩka atĩ watonya kwa mũndũ nĩ watonya tondũ ndĩragĩcira gathuri kau no nginya gakorwo nĩ karĩ na kiumbu kũu kwa mũthuri ũcio wetagwo Labani nĩ karĩ handũ gakĩirwo gatigakĩto nginya gĩkorwo nĩ karĩ garĩa gaikaraga nĩ gakĩirwo yes no menyo ũcio arĩ mamawe koguo nĩ gakĩirwo tiarĩ mĩaka 7 kwaria ũhoro wa mati ũtangĩkorwo nĩ mũhaha na mũkorokori ũguo gũtuĩkaga gwathire rĩ gũtingĩathire unfathomable masquerading ũnjĩre mũikarĩte na mũndũ mĩaka 7 ona ũgĩcoka gũthiĩ kũmũracĩrĩra atumia mohagwo makohwo atĩa makameke atĩa ona to ũguo ũngĩtuĩka atĩ warara na mũndũ na ndarie hau nĩo kĩũria gĩakwa ndĩũragĩria karĩ atĩ areyoĩ opa watu ndananyuria ndanaria ona kuga atĩa nĩgetha ndũkaigua nginya kayũ ona atĩa yes akiraki na we wa mũhikia wakirĩte ũtukũ mũgima wakirĩte rũcinĩ wa mũhumbũria ona waingĩraga tirica na mũrango wona nĩ macho kengeza mĩaka ĩngĩ 7 kwĩ maũndũ mangĩ waguo kũmoya na ũritũ ũrĩa magĩguo kuoywo namo sincerely speaking you tell me quiet gũtiakagio nginya tawa matiakirie nginya tawa matiaririe tondũ ona ũkĩreheirwo mũndũ ndũĩ no nginya ũkĩmũria atĩrĩrĩ atĩ nderire ngoro yakwa ngweterera ona gwĩkũhorie tawa rĩ ĩgũtuĩke gũtirakio tawa tawa matara nĩ mahoririo na nĩ waigua mũrango nĩ waringithio rĩu no nginya ũkĩmũrie nĩ Rakeli gũtigatuĩke ningĩ nĩ gathuri gaka nako goka no nginya ũmũrie
ningire no nginya wambe wigane kumereria gwaku miaka 7 ni undu wake tiguo na ukimwira ni ndaugire ona no konde marugite 20 ningirarutite na gukimuhagi kumukenerera kumumunya ukaigwa muraihere ucio tu uria ui niguo ndiroria atiri kotuku ucio kari kimekaga andu acio ndigetha utuike ati mundu arokira rucini akoiga atiriri no tiwe ndirendaga ama ni kuonero makuari magitwarwo nyumba iyo ke turute wira no maundu mangiri meciuria nyingi gukira anja meciuria nyingi kana matiari na ugi to twi naguo matiakire na ugi nacio ni aria mahoyaga ndu no kahanika no ko matiari na ugi kana ngai enda gukuherithia kamundu gaka ndwira ngo nigekite uru muno gakiuma kwao gatumumia gatiamenyire rucini ndiguo kamenyire gatha karihire mahitia maria gekite muno wa nyina nehititie muno gwikua irathimo cia uria ungi ciothe no matakirite ndiru na nyina no na thuria hindi ona mari ona angifani taundu wa riri urakirathima mundu uria ungi wothe wamuigireirwo irathimo ciothe taroria aturera we ninira ko taramenya ona ngari aturera ni gwaga na mutu ukaiyo wamuregera indo ciothe nginya we ninira na no nyina nake hau wamucorithirie atiriri ona agicorithagio ni nyina ri you see no ndenda gukuonia atiriri from the beginning maundu maingi maria mathukiire arume ri ti ati ni arume o makoo mathukitie ni relationship yao na atumia ni wethukagia kuma aria mugunda-ini moga mathukitie uguo aiko mundu no akire utuku mugima ata ndake kunyurira ari aramenya na nduramume na mundu macetakira ati kundu mathiite makiria guku murango aringithio ni waguo kuria mundu nu akiwe Leah mundu nu ndwi kwinduma mundu nu ngiuge ni Leah akionia hindi ndara keri ndondo no ko himwiri tucio hihi aragio nake ta makona maria story ndumaini yo ri miaka 7 muthuri no nginya mundu ucio korwo wega umurorete no kamuikia ritho wega ko taiguite hindu acumbo igite ati athiite akoya muhingi kirabu agicoka gwake akiona ni githanwa ndiu githanwa ni gitu ogopa take 2 hours aikara rungu rwa muti